thengia ya thirikari gwĩkĩrĩra gĩthomo gĩa kothi cia moko, cukuru cia kothi cia moko irĩ na ũhoti wa kuoya namba nene ya arutwo, no nyingĩ itirĩ na arutwo a kũigana. Riboti kuma kũrĩ rũhonge rwa ũramati wa cukuru cia kothi cia moko bũrũri-inĩ yonanĩtie kũrĩ na ũkunderu mũnene wa arutwo arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCSE no matirĩ maingĩra yunivasĩtĩ kana cukuru cia kothi cia moko. Ndeto iria itumũrĩte ciũria cia kũrĩa mangĩkorwo marĩ. Ciarĩ iria twaheirwo thĩinĩ wa technical training institutions in Kenya ciarĩ ciana 145 na iria ciathire university ciarĩ 170 no arĩa marĩkirie form 4 marĩ kĩndũ ciana 190 ũguo twĩna ciana makĩria 250 iria thĩinĩ wa mĩciĩ itũ thĩinĩ wa bũrũri witũ iria ibataire kũrehwo mathukuru marĩa twĩnamo thĩinĩ wa Mount Kenya region kana mwena ũrĩa ũngĩ wothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. So the growth of the enrollment in TVET has been very high. Only that what we know is that there are some in this country we have people who don't understand what's happening in Tibet, communication issues, and that's why some people have not yet enrolled, but we are going around and we are going to ensure that we market Tibet. Mrutani mwene shukuru-ini wa kothi cia moko wa Nyeri akĩũria aciari gwĩtĩkĩra kwandĩkithia arutwo cukuru-inĩ ici cia kothi cia moko kumana na ũnyihu wa arutwo arĩa maroka kwĩyandĩkithia. Ciana no ithiĩ na mbere na kũjoini thukuru citũ na tũrauga ciana iria ciroka mathukuru maitũ tũtirĩ tũrakinya kũiyũria mathukuru maitũ na mwena ũyũ wa Mount Kenya region trauga twĩ na mathukuru merũ na mathukuru macio merũ mena vacancies na vacancies icio cianĩrĩire gũkũ thĩinĩ wa mabũrũri maitũ no ciũke. Itemi rĩa kothi cia moko bũrũri-inĩ rĩtirĩ rĩaga bata amu gĩcunjĩ kĩnene kĩa mawĩra marĩa marutagwo merĩgagĩrĩra arĩa mathomete kothi ici. Tũragĩria kũingĩhia ciana no ũrĩa tũrauga kwĩna space na no mongererwo tondũ ũrĩa aingĩ marĩ mĩciĩ. Arutwo arĩa marĩ cukuru-inĩ ici makiuga nĩ maretĩĩra gĩthomo gĩkĩ kuona mawĩra ma kwĩyandĩka marĩ na itemi harĩ gũkũria bũrũri. Mwela guys, this is the best thing ever. Tũraigua skilled, we are so empowered. Maũndũ maya marona tũgĩka gũkũ nĩ ruo rũcio rwitũ. Twĩyandĩke, tũtigeterere atĩ no nginya tũthiĩ maobici-inĩ tũkandĩkwo. Nĩ tũrehoka mũtũrĩre wa rũcio tondũ no twĩrute makothi gũkũ thukuru-inĩ na tũthiĩ tũyathondekere kĩarĩ atĩ no tũthondeka mawĩra maitũ nĩguo tũkũrie rũciũ rwitũ. President William Ruto nĩ atanyĩtwo kũrugũria igongona rĩ gũkũngũĩra mĩaka 100 ya gĩthomo gĩa kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ cukuru-inĩ ũyũ wa kothi cia moko wa Nyeri kũrĩa cukuru itiganĩte cia kothi ici igakorwo ikĩnyita itemi. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ kauntĩ-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Munene.